Yes. Na nikire vange. Yes. Na kuringana na ndiraiguanga ri nyamuto ni ana kuri oguo Juni ri ni tari gutangihota kuriho ko ni urenda guthio niki ni sold out. Also I hear yendetio yothe niguo ndiraigua ni ta yendetio yothe ndu we event ukoraga riri mubangire wayo ri ina andu aria marendwo. Yes, ina capacity ria igeirwo. Yes, tia stadium tia kiwanja abana andu maroka guku na ti andu aingi mamoi na matirarehia raithi to ndaci no ri ni andu mehometwo boys to men. Boys to men. Yes. Yo nende maiguite. Maina nyimbo horeru. Uti andu mukurio Wapi nduru. Acho ici ni muthimo ikare thi. Marikia rombere mukahura ruhi. Ni na mbere. Makahura rungi. Gutiri ateki ati kurenga njoya. Hakuna kitu kama hiyo. Na matikire na raithi tondu riri. Guku gwa thuraku ri. Guku gwa thuraku urugamite oguo ri. Wa thuraku ni regiura. Rekuo go. Urugamite oguo ni ngo inyanya. Regiura kuigira ngiri inyanya. Ngiri inyanya. Kuigira kona na guthikiriria boys to men. Yes. Ndio. Guku VIP ri. Yuki gwa nenda guthengerera thuraku. Hani. Na ukuregira ri gwiciria inyuo iria cia raithi ciku ri ni buraki na ndugikire hakuingira uthi ugaikare oguo. Yes. Ndire jarome VIP waigua ni uraigua thuraku tira gutanga hani hari ici nyanya ri wongerera ingi kindu mugwanja 15,000 VIP. Ndu VIP ni uria urathi ukuiriria aria maraini no kamona utagutinda ukiambara. How the 15 koguo mwoka na your better half ni ngucigana 30. Ya no horo ndukirikiire hau ni thiko ici ndukire VIP. Yes, iyo iguru wa VIP. Iyo iguru wa VIP tondu muini ucio kari hau ni wanjagia kugeithaniria na moko na hau for some reason ni habatagio iguru makorwo nao maramuona uria muini aramuona gikanduranyita ona muini merevu emwe riu arerorera thuraku ku okire kurona inyu mugi perform. Eyo riu ni VVIP. Yes. Mundu monesa ate urungi uguo. Yes. Ngiri 30. Na no igwa nyamu ni ngure ite icio ngane njiu ngiri 30. No thia kuigira matatu ke limeja kwaje hiyo ingine Junu wake unarusiaje inyanya kwa regiura inyanya tuthiete SNL dash ya mzima ri ya maisha ni mayari inyanya ureheire andu ukamare bithia makenda gukuruma no kama gurira gia kunywa. Yes, hakuhe nginya wire bouncer aikare hau hatigo kiandu bari aiko kuingira ni mauri matano ma chomo ngo inyanya urehire andu 16 makaigira na muhuko waku. Yes. Yo turihite muno ri angebatie tucenjie riu turi haye asamido kindu ta giki na gatutura turihite muno ni ngu gikenge. Yes. Na gikenge ne toina gukie no iyo ni dasi ya mpaka che gikenge no iwa aje garu ya junior ma stage tukamwira rudi sasa tu haijaisha wewe nipo pili
Gikingiri. Wewe waida kwa ngethi kupaka. Wa ndo ingia karaiko. Wewe ni nini wewe? Ina murune. Rubi kondika yuziai. Nĩwe ari makari ha mbeca icio ngiri inyanya nĩ cia regular 15 cia VIP ngiri 30 VVIP. yes ataigua 30 kwĩ mũndũ rĩu nginya arĩa mena atumia erĩ amarĩhĩire ngiri gana ũracokerio gakũmi na gakũmi mũtingĩnyotoka na kĩrĩa kĩrendio rĩ kĩraringana na warĩ haha no ihũrio rĩhe VIP Uzo ukora kila kĩrendio kũu rĩ mathogora kuma wa kũreme no ũtũmarie regular excuse kunja excuse ya Yesu ya vaina uzo regular sioniona na hisia labda ukunyulia chini ya meza Though you holiday wakinya VIP. Yes. No rĩu ũkore kũu naguo mathogora. Yes. And the VVIP VVIP on actually by design. Ona mũtituka na nginya kũrĩa gwa kũrũgama. Ndũngĩrĩ hangu thate. Ũthiĩ ũkare raini. Yuraini. Ni mathondekagĩrwo hao ta iria cia Wanda Joyce kaigwo na hau mũgathia mũkaigua you are special ona muto wa gĩtĩ kĩrĩa ũikarĩire rĩ is different yes na ndaci ya mũthemba ũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ wĩingĩra kĩoro akĩndancaga rũtikorire ndaci ya matano ona mũndũ ũngĩte athũngũthĩ yakairĩte Maiseno maya ae Ukiuria kile ni andu marayuria ni boys to men aya nia Nikate na nyimbo cia otereke Utingera herwa huragwo ni riri acio Leo icio ni nyimbo maikarite thi mukahura ruhi Makaina Uguo Leo ngiri cia kunyana cianjia ki gwitara Robati guru Uguo ni wacio urite thatu ikate haria oh yes Mukabuga thank you Ona gutire nduru Thank you so much Oh my goodness oh boys to men Aria mathomire secondary from the late 90s into the 2000s how they relate to these songs aria arwogo Mana istenye bo mandikanagira marwa-ini Sinarika riu ya Paxson Gogi Yes Woko tio tware gathuki Yes yo Yo muchoke muhoro rumwero Ladies and gentlemen still boys to men this one is called Waters Run Dry Please enjoy Inyanya no irahuthika Umenyo rĩmbo rwa mbere gĩkĩngira matano hatire muikarite thi But they have many songs Yes muikarite othi oro gutire rĩu uko wina mundu ni munyitane ota murahingura ndaci ya evening party yoiki Migo hatire any violent movement Oh yes Hapo sasa Ni boys to men Makaya wikira twandi lips tatu fuko uneki tukauga Atire Rĩu nĩ mũine chorus ũguo Ici rĩu nĩcio tũrarĩhĩra ũguo You make the biggest mistake of my life Don't do it baby Hau nĩho Joel Mũcembe angĩinũkia Okay. I can't tell you off, dude. I never married. Look at Quifa. I can't tell you off, So there you have it. Those are the boys to men. Back in the days. Oh yes. You go inyanya regular. VIP 15.
VIP kuria kwa marodi nguthate igwe darling no ajira nĩ ta hakuhĩ nabathi nĩ thiru nĩ kũhũthĩire wagĩrwo handũ ngĩciria nĩ gũkorwo rĩu ũreciria ũgĩthiĩ kuo okay rĩu arĩa magakorwo magĩtabania kũu ti kajim ti gĩtoero kana karango matingĩonana gĩtoero handũ bana so there you have it. Now you know. No mwei wa Njoroge akĩrĩ na ndaci Sunday Thika Stadium kũingĩra nĩ free. Kĩndũ ũkarĩha. Yes. Inyanya na rate nayo. Chicken.